rugu gituka mwanake wake kuringana na githomo giake na utonga wao ndangihikania gwa thini okire rumo fofo agikura murango kai okire agikura murango murango ni igwa nyumba agikura murango ru ithu tukirigwo niki kurathi na mbere ru yokire kiambi kuhura murango tukiumaja tumaja ri nigwa bire kukura nginya dirisa ru ni kurakara kuri arakarire oire mahiga kiambi kuhura na mahiga kwa wahugura show nida kunyito geni ororege dhini watafarira ya kuwede temono ya hugura show na nie jetago purity wa mobi na nituwajia kana nehire turajiriri ya tafarira ya mudenye wa umothe na turoka kwari ya uhorowe ye single motherhood oria mudo ahotaga kurera kana atuikaga single mother na gasoka gutuika wa kurera mwana ucio challenges iria ageragira na gasoka gutuika wa kurugaba na muthenya umuthe twina mugeni wa fata muno uretwo Lydia Wanjiru wa Mwaura ne mutumia munini muno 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 tondu ona no etirwo mwiretu ni tondu ona ndagikinyete miaka 35 no ni akoreto akirera ciana ciake igire uri mukoro e form 1 no shoge ari class 7 na kahota kumarera wega no ni agerege maundu maritu muno uri mugeni wa wito na nigetha umuone no muthikiririe no igwe uria rugano rwake rutarie Lydia karibu sana asante sana goko kwa hukura show okay ni wega ni tondu wa gukinya thini wa studio shito okay na nigetha utuke wa kutumiriria utukira hinya na nikwenda urore kamerere utuka wa kwaria na mwirige na mororeri witu mahe marito mako okay okay ha marito mako ni Lydia Wanjiru wa Mwaura jiarirwo kuria karu kahuhia itorare karure kwa mushi witago wa Mwaura kunu kwa daciarirwo okigwito ni ni rust born in our family of 6 all tulikuwa 6 but now we are 5 one brother had passed I'm the last born then wa mushi ucio gwito ni twagereere mathina maingi muno which is my dad ni ahura my mom muno na gatura muingataga ni tukigera mathina mau motheri magatumathina mau magatuma nginya mundu eririe kuma musi ahike riu ni ndatura ndiriageria ngari gu ndirathoma ke so ni ndonaga wega kaba kuhika after that ni go my dad thire githi form 1 githi in a boarding school na thi in a boarding school githoma form 1 githoma form 2 githoma form 3 so nikiwa form 3 nikiwa form 3 first term niguo ndathi ndaumaga cukuru ngiingira ngari ndaingira ngari niguo ndacemanirie na muthuri tukienda no uguo and after that tukaenda tukalala na yeye and I got pregnant after I got pregnant muthuri ucio tutiari ndugu nake ona hanini ugo ndaingirire ngari ngikarira ngari hau niho twamenyanire nake na ndari na uniform ndaumite cukuru ndaumite cukuru itu ilikuwa midterm nakumbuka vizuri it was on Feb Arafu ndio muthuri ucio twathire ugo tukiarangagia after that tukimenyana tukiuma hau tugithie ndari na ndari nginya na uniform tugithie na room and I got pregnant agithia kiriha I got pregnant after umieri kadhani go ndamenyire ndi pregnant ngiuga ni ndari na friends aingi muno manyu magiriria ndute no ngiuga ndikuruta mwana ngiuga tundere mwana nikaenda nikajificha kwa sister ngu ngihitha kwa my sister ma tugikara nake after that digitie around 1 month ni go ndaumire hau kwa sister yakwa ngithi kwa mami tugicagi na riu ri friend ya yakure mari friend ya shukuru kana friend ya riko mari friend ya shukuru na ngitwa ikaraga na obroti watu ka pregnant ile inawarihie muthuri uria wari murata waku ni mwagia ni watu ka pregnant okay muthuri ucio ni kumania na hau dia mundire ringi dia mundire ringi nginya umuthi ndiri ndamona ringi na duire nginya contact ucio dia ringi na contact ake dare sukuru so we don't dia ina thimu kwa hinda riu so it's like mudu agutekira advantage ni wari na ndugu ingi yao asa dia ri na ndugu ingi mbere yo ona dia we ugu ni kugatia So hehe niwa thie kwa sister yaku after 1 month after ndigitie ta mweri umwe ndai na mieri ĩnana rĩ nake ngai nĩ ekĩtwo wega akahithĩra ndeyo yakwa ndĩonekaga so ndai na mieri nĩ ndathirwo na mbere na gũthoma ndai na mieri ĩnana ngĩũra ngiuma kwa sister yakwa ngĩthiĩ gĩcagi kwĩ my mom ndathiĩ gĩcagi kwĩ my mom nĩguo my mom ndarĩ na thĩna nĩ anyumĩrĩirie mũno akĩnyumĩrĩria no discrossire no mwĩrire ma ona nĩwe wamenyire nĩwe atumia nĩ maroraga mwana makamenya arabu ũrĩa ndorire gwa sister yakwa rĩ sister yakwa nĩ ahũrire thimũ kũnjetha mũno after 2 days ona ndiracoka mũciĩ
akihura thimu gicagi akirwo ndi gicagi riu niguo mai mama juriria thina wiku akijuria kana dena ndia muhendiria ngimura ndi nayo akijuria ena mieri igana ngimura ndioi otherwise ona ndioi kana ndani ri mieri ndioi ngimura ndioi so after kukana my mom 2 weeks niguo ndathire ngigia mwana ndio we around miaka igana I was around 17 years old tondo ile gifande ndi na mwana I was 17 years old no ni dagire mwana wega mbere ya ugie mwana ri niwagire ta ihinda ri ukwiciria tongiruta mwana Okay, in every mwiri tu wothe ugigia mwana ena nja enja wake hikori ni agiriu ni rio riciaria mbere ri ari mukaga apart from kwirwo ni andu aingi na arata andu teri ni ndecirite uguo na ngauma na ngathina ngetha thibitari ta ithatu ndo ndakinya he handu ndaingiririe thibitarĩ na tũkĩaria na ndagĩtarĩ wega no ndiũĩ nĩkĩ kĩanyingĩrire thĩinĩ ndagĩtarĩ ndiũĩ nĩkĩ agĩrire na hau thĩinĩ nĩ ndirikanaga wega he karumu aingĩrire na niĩ ngiuma ngĩũra so agĩcoka hau ndangoririe ndiũĩ nĩkĩ ndaugire tu o kũũra ngiuma ngĩũra agĩcoka ndangoririe so ningĩ ndiarĩ tũtiakoretwo twa no ndakoretwo rĩu ndamwĩra ngĩmwĩra tũtiakorwo nĩ ũkĩrĩhaga warĩkia ndiarĩhĩte nĩ wakũhete mbeca ningĩ nĩ ona ndikũra ndarutĩte mbeca no ndarĩ na mbia ndirikana ndarĩ na 2,000 niĩ ngĩũra ndorarĩ nĩguo rĩu ndonire wega ũguo ndora thibitarĩ ndathire thiĩte gĩcagi yarĩ around 6 months ũguo ũguo nĩ ndamwĩrĩte na agetĩkĩra kũnduta ndingĩrika thibitarĩ ĩyo yarĩ ĩrĩkũ no nĩ etĩkĩrĩte nĩguo ndaikarangire gwa sister yakwa rĩu ngĩũra gwa sister yakwa ngĩthiĩ gĩcagi nĩũgũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ na ĩngĩ nĩ ndathiĩte ĩngĩ ya mbere makanjĩra matingĩnduta ndĩyo nĩ nene mũno no ngwĩciria nĩ mwĩtigĩra metigĩrĩ tondũ ona ndarĩ o mũnini makĩnjĩra nda nĩ nene matingĩnduta ngĩthiĩ ĩngĩ bado mũthumia ũcio andorire ũguo akĩnjĩra kairi tũreke ngũire makaba kũgĩa mwana ndũkagerie kũruta ngĩona ndananjĩra ũndũ rĩu ngĩthiĩ ya gatatũ ngĩririkana cigũire mũtumia ũcio anjĩra ngĩũra wetigagĩra gũkua kana wetigagĩra kĩ ndetigagĩra kĩ no nĩrĩ kĩũndũ kĩanyingĩrire ndona ndagĩtarĩ aingĩra na hau ngĩũra ndiũĩ kana mũndũ angĩruta nda nĩ akuaga ndiũĩ ũndũ anything to do with the pregnancy no nĩ ndoĩ ndĩna nda nĩ ndoĩ nĩ nguĩte mwana no hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ aingĩrire na hau kĩũndũ gĩkĩnyingĩra thĩinĩ wakwa ngĩũra nĩ wathumbũkaga ngoro-inĩ ũhoro wĩgiĩ nda ĩrĩa ũkuĩte tondũ rĩu mũndũ agathiĩ thibitarĩ ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩ no nginya ũndũ ũcio nĩ wamũthumbũraga akaigua kana ndute nda ĩno niĩ nĩ ndagiĩkĩte mũno tondũ nĩ ndorĩtie nginya airĩtu he mũirĩtu arĩ na airĩtu kadhaa ndorĩtie mburoti twaikaraga nao he mũirĩtu ndaiguaga atĩ nĩ arutaga nda kĩ ũguo nĩ ndathiĩte na ngamwĩra andeithie ũrĩa ingĩruta nda ĩyo no mũirĩtu ũcio nĩ aregire we anaruta nda ciake nyingĩ mũno no niĩ nĩ aregire kũnyonia ũrĩa ingĩruta rĩu niĩ ngĩambia kwĩyũria niĩ kũrĩa ingĩthiĩ ngĩgĩa rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gwetha thibitarĩ rĩu wetige ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ marega nĩ watuĩka no nginya ũciare rĩu hau nĩho ndorire rĩu ngĩthiĩ gĩcagi though I had no option ngĩthiĩ rĩu ngiuga reke ngĩe mwana na ngĩgĩa mwana wega mũno kwanja ona ndakinya thibitarĩ cikuteceka ndiagĩthirie mami witũ ndatindanĩire ona hanini baba witũ nake arĩ mũru mũno gĩcagi ona korwo no ũthiĩ ũrie kwa mwaũra no wĩrwo mwaũra arĩ mũndũ mũru mũno so ona hĩndĩ andũ maiguire ndĩna nda andũ nĩ mamenyire rĩu ũcio niĩ no kũragwo ngũragwo hatirĩ ũndũ ũngĩ nake baba witũ kuma nda ĩna mweri ũmwe nginya ngĩe mwana ndamenyire handũ ndĩna nda nĩ ndehithire biũ ndamenyire so after kũgĩa mwana my dad ona ũru ũcio wake okire nĩ ndirikanaga okire ona Friday ndagĩte mwana on Thursday agĩũka Friday kĩroko akĩũria karendie kũ tondũ ndaiguire ndaroneka gĩca Nairobi ndarĩ gũkũ my mama akĩmũraihĩrĩ ndiai ona nĩ agĩa kanaga kairĩtu my dad akenire akĩhe my mom mbeca akĩmwĩra thiĩ ndute thibitarĩ akĩmũria ndĩrarugĩrwo kĩ ngĩrugĩrwo ngĩreherwo thibitarĩ ngĩgĩrwo ndakinya mũciĩ nĩ akenire mũno such that my dad anyuaga njohi completely anyuaga njohi biũ o mũni andũ arĩa manyuaga njohi hĩndĩ ciothe atigire kũnyua njohi hau agĩtiga kũnyua njohi akĩhonoka na akĩambia gũthiĩ Bible study mwana ũcio nĩ watũmire my dad ahonoke ũguo nĩ wagĩire kana ka ũkũmwĩta rĩtwa kana wagĩire kairĩtu ndagĩire kairĩtu ngĩgatua my mom rĩu ndagatua kwanza ndagetire marĩtwa mothe okay ndĩ ina hospital bed
daddy onogiona notification ya mwana wako ari ikorogo yandikito Margaret Joy Waruinu ndamwandikite Margaret Waruinu ndagitari akijure kigatumajite mwana ritwa ikuruguo ngimwira atiriria acagikire ritwa Joy okore ndrenda ikuru ikira no ndienda kuheria Margaret Margaret ndiye my mom ndi thibitari gitandaini ngiuga atiriria reke ndwe my mom maritwa mothe meri niguo andirire mwana uyu ni komo kenia ni kubiretwa riu ri ndio inirio ligakenia my dad ndi torunirie mukenirie muno tondo na niwe watuire mwana wakwa Magi getagwo nginya umuthi Magi niwe wacotenirie ritwa Margaret akiritwa Magi agikenda fiu kana aturaga akanyitete yo tondo ni acokire akirwara ni acokire akirwara muno aturaga anyitete mwana ucio kumania na hau akihonoka agitiga Njohi agituka muthuri mwega muno agituka muthuru nginya agitwenda fi agitwita muci agitucokaniriria irumije ciothe aturumaga agiturathima na nginya ona gukua gwake akwire akiyo mwana ucio to ni ndirikana ni ni ndaririe nake the last word ajitirie mai githiku mutwarira mai gikora ndari ho riwe akinyita mwana ucio akira ngai arathime mwana ucio fio na kirathimu kiria angikana muheriwe my dad apatie mtoto my dad akipasire ni augite joke sukuru my dad ni anyendete muno to ndari last born ni augite ndagia mwana ndarerarira hanini ri joke sukuru no riu ni ndarora ri ngiona my mom my dad ni apas itigo ngiona my mom ni gukorwo na thina muingi muno wa kuthomithia na kunderera mwana riu ni ngira na ngoro yakwa the best thing ni kuhika nona riu ngiuga riu niguo ndacemania na mwanake kwanza mwanake wari mwega muno wari wa campus ngicemania na mwanake mwega muno so after uko cemania na mwanake ucio ri na mwanake akinjitikira na tukiendana muno na tugiukana tugikara nake na guku Nairobi so I got pregnant again twina mwanake ucio no riu ni ndiari na thina mwanake ndari na thina ndiari mathi kwa mwanake ni wahika ndiathiete kwa muci no twaikara nake na guku Nairobi Ndio kama ndio magisagi ni woka Nairobi. Ndoka akumuse. No na ndio gisagi. Ni he mundu he andu matoire gisagi makiambia gututhomithia. Nenda ndumoya ga andu are mena mathina. Tukiambia hu ni ho ndathomire course ya gutuma njwiri. Ugo ndacokire cukuru. Ndiacokire gutoma. Ndathire gutona ugo ndaroririe ngiona my mom ni ukona thina muingi wa kundera gunderera mwana na guthomithia. No na my dad ni a pass. So nie ngiona riri kaba guthoma course. Ni gu ndathomire course ya guthondeka njwiri. Hau no dai rutire guthondeka njuri ogithondeka njuri yo hau no tonanire na mwanake ucio riu no na riu ni ndakoro ndatuika pregnant akiamua kuhikia riu fiu riu nigu amua kuhikia kwa okwari ona kugwitu gicagi it was just a coincidence kwa okwari na kugwitu gicagi tukiaria na mwanake ri ona tutio itu ikaraga kundu kumwe riu nigu twacokire kumenya ona tumite kundu kumwe tukakijirira kwa ngimwirira gwitu na tukimenyana na twamenyana ri riu niguo anjirire ni kunyinukia tondu ndagia nda tuguma hau ni nda ni ngeire nda already riu twi Nairobi riu tugithaka thaka riu tutiamenya ati ku ndi kwi undu tukahikania riu hindi ndagiire ndagikorwo serious akijira ni kuhikia haya riu ni ngiuka twoka nake ri akijira ni guthiwe mbere ambe ere mamua onenda kuhikania na mwiritu ira rahikia ena mwana na ni arageire nda yake ukakira mamu akimuria mwiritu ni waku akimwa mwiritu ri ona ndo wakwa mbari ya mwaura kuria gwitagwo kwa mwaura mamu aigwo gu aregire na akirega fiu akirega na akiuga nde kuhikia guti kwake okay andu acio ri ni andu are wiguaga tongu muno mari atongu muno riu na maigwa gwitu kwa mwaura na riguo twari athini ri akiuga guti kwa guti kuhikio andu athini mwanake wake nuna ni athomete wasambire kuria nginya thomete nginya ku akigwa nginyite form 3 akionona mwanake ni graduate ugituika kwa gutingihikanio mundu one thing to rethini second ndiri muthomu riu mwanake akirwituika ndangihikia akiuga akirakara tondu mwanake ni anyendete fiu akiuga we ni ekuhikia kia hinya tondu na mamu ndangimwethera mutumia akijoya akijira muthenyo mwe tuthinake kwa omu tuthinake kwa omu si nyobere akiro ni mamu wao ri ari hau jari tutiathire twathire nge yari hau kienda ndi kana yari yasuswa kana yari ya ndiwe no yari hau kienda ya tiri ku ni ku twathire tugikoma riu utuko ucio to twaingiririe utuko tugikoma fofo amenya twiku okire kiroko tene muno twi nyumba agikura murango ndo fofo ni riro ni mamu wao fofo ni riro ni mamu wao muri athini na ndire muthomu rugu gituka mwanake wake kuringana na githomo giake no tonga wao ndangihikania gwa thini okire rumo fofo agikura murango
okire agikura murango e nu igwa nyumbe e agikura murango nu ithu tukirigwo niki kurathi na mbere nu yokire kiambi kuhura murango tukiumaja tuumaja ri nigwa bire kukura nginya dirisa nu ni kurakara kuri arakarire oire mahiga kiambi kuhura na mahiga we riu nie hidio dare nanda ndiagite mwana nona waina merita iga digerika na mieri igana no yari ndionekaga muno so it was around 4 5 akiambia kuhura na mahiga ni ngiona ni ambia kuhura na mahiga ngiura riu ni no na riu handu hanyume na ngitire ndorire na gukumugunda no na riu kurira eh adengeririe na mahiga nginya na kukienda ndiwe nguthi kumirira ku no na gicagini wikurukirira wabatire ndo wathiku adengeririe na mahiga nginya na kukienda mwanake ni kuma thutha mwanake ni mwanake onake ni urire tondu nona mfafo augire riu nikumuhura nikurorire nake riu no twatengeririe mundu na njira ciake ni akihura na mahiga fiu nake mutumia wa brother ya mwanake ri ni ari mwega agiuka akinyuma thutha niwe wanjo wanyonirie njira ciakwa batange coka ngiumira farangi thimuci githimuci githi gi explain na my mom uregwa thina mbere my mom ndari na thina kijana ndari na thina tondu kwaona gwito ni walking distance my mom ndari na thina ngikaro muci gikara musi wega na mwanake ni anyendete fiu tondu ona ndirio musi na ndina ndeyo ya mwana ucio no okaga akarehe irio agacoka agathi agoka akarehe irio agacoka agathi so mwanake ndari na thina after that ni ndacokire riu ngigia mwana wa kahi ngigatua my dad ndagatua my dad ri ni gwacokire riu gukigia cira ukigia cira mami to ni aga ni ku ki ndiu kana ni gukua kuire ngoro kana ni kwagitwara cira ucio mbere wa sifu tugithigwa sifoni ndi ndirikana tweto gwa sifo twathigucira mwanake ucio na no alika ngi ntoikaraga nake augire ati nie ndeyo yakwa ati ni wira ndari ati muthenya ni mwanake rauga e mwanake mwanake ni agaruka ona ngwicia riu ni uri no na riu mieri tutona tutaikarite nake riu ngwicia ni urathirite ni toni aciari ake ri na uri aritwo ni aciari ake niguo kiria kiu okiria kiuga okiria kiuga twari ndari wira ni akombire na ni ta wira na ni andihire no cio githira uguo nuguo mwanake ucio ugire riu atiare ndugu na ndakuhikagia ni wira wari twari augire muthenya ucio ndari wira ta ire twa ya makoragwo wira e na nda ni andihire na tukiumanwo yani ni ta wira uri atugaga wa umara e uguo nuguo augire mbere ya sifu na thuri aria mariho so ni ere okay ngai ni aheire hinya muingi muno wakwa ha mbere ri ndi muhoi muno ni hoyaga muno ngai ni aheire hinya muingi muno na mwana hindi yo ari na 2 weeks ndirikana ari na 2 weeks tugithicira kugwa sifu giuka ngikaranga gicagi twari na my sister tugikaranga gicagi tugikaranga gicagi mwana akinya mieri itandatu ngiamua kwambiriria muturire riu niguo ndaumire gicagi ngithigwa sister yakwa na Nairobi aikaraga ndi na twana twiri ngiuma ngiona my mom murigo cio ni murito ngiuma ngithie Nairobi ndathi Nairobi riu hau niho ndambiririe riu maisha ngiambiririe kwendia matumbi ke ndasapraga matumbi mwana mugongo ngasaprai matumbi na guku gwitura ria sister yakwa ikara Nairobi twaikara Nairobi hani ni athambire agiukathika okathika ri niguo ndethire kambuni twetithire kambuni itagwo Thika Farmers tukiambia kugira matumbi kuu tungambia kumasaprai dukaini riu hau niho uguo niguo ndambiririe riu kurira ciana Wow, ukirera ciana mwana waku wa mbere na miaka igana thaici? Thaici mwana wakwa wa mbere ena 13 years. Wa mbere 13 years? Wow. Arathi gukinya 14 years, wa keri ena 11 years. Arathi gukinya 12. Wa mbere ithe wa wari onanie? Asa. Ona ndiri ndamwona kumania na hindi iyo nginya na umuthi uyu. Wa keri? Uyu wa keri nake ri, niĩ kumania na hindi iyo tondu ni ndaiguire uru muno ngoro, ni ona ndiri ndenda kumuona. Hakwa ni ruhau niho hatumire ru mene nginya athuri piu ndiendire kumuona ringi ona ndige kanenda kumuona ringi ureraga ciana wika iru ndiraga ciana ndiika maundu maria ugereire wi a single mother kana ukerera ciana ni mariko okay single mothers ni mageragira maundu maingi muno ni mari challenges nyingi muno especially a single lady tondu ndi ndingiuga ndi mutu okay ona ngiringi toro mbere ya ndu ndingiuga ndi mutumia no ugire ndi muiretu single lady si ni mageragira maundu maingi muno one ni avoid nginya kwaria na ndu tondu ni avoid kwaria na mundu taru ungikona muthuri waku tukore tukiaria haha nja ri ni uku avoid kwaria nake tondu ndukerwo mwindu gunake nona ukona nginya broti kurora ikara ri ni ura avoid kwaria na ndu
uka avoid oko ndukero ni roya muthuri wene uko na nginya ona okoro ni kanitha ri ni ro avoid kwaria ona okoro ni muthuri wa kanitha ni ro avoid kwaria nake ndukero ni roya muthuri wene nona ruko gusini tugeragira challenges nyingi muno uka avoid kuhorera uka ukona kafa kuhorera uikare ma uhasu weika ukirite tondu wa ku avoid maundu maingi Rio ndigu kiuga ni wa menire athuri ni wa menire athuri kwa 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 ndungihika ka ni wisiragia kuhika Okay da hey da dana da turaga jugago guo katurajugaga ni ndingihika as long as ndina ciana ni hakwa da turajuga ndingihika maisha ini makwa muthigauga ni ndikana hika ringi but I met a pastor adeithirie muno ari wa Kariobangi akijira ndikana uge guo ringi tondu rimiru hinya akijira muthuri wakwe honaga ini ajigire muthuri koguo ndikana uge ringi ndikahika Wow. Mm. Mutikiriria wetu nituaigua rugano rwa Lydia Wanjiru wa Maura. Na nitugutithio hanini nigetha tuthie breki ya dagika nini tusoke tusokererie tuigue maundu ria maguthi na mbere makianfoldaga kaiya kurathime ndukanyenye mitambo. Angikorwo umwe na testimony ungienda guikara thi umiririe ngoro nyingi umere ati nikuri na mwihoko thutha wa maundu macio mothe maragerera. No way na baya kwa vivu, na no okoro kejari, na nituko kwa tuki karadhi nawe, ona tuko mirevya goro nyigi, ilagerera maundu ni tamashio. Ne hugura show, ni yago ku inspire, ni yago ku empower, ni yago ku encourage, ona ni yago ku educate. Na kwa mukira testimonies nyigi taishi, ririkana kwa dhikura mana wa YouTube, otuke wago subscribe thini wa channel eno ya hugura show, na oshoke udhikura mana wa Facebook, na kuo Otuke wako follow page ito niyo Hugura Show UK na niyo rekorago oke receive testimonies nyingi taishi shia goku encourage, goku empower na goku educate. Kegumo ya kurathime na wekeba udumanene, titakwa Shiro Stuart aka Shiro Wadwati na nigwedete muno na wedo munene. Wamo na duito Jesu Kristo, orinikane ate hatare we hatire Hugura Show. We nanie na Hugura Show tuke ndukimwe. Kaya kora adini. Thank you. Mayroon na rin ito, nito wa kari ya keli. Nige sogo piyo rito wa mwagina mwagina rito wa Lydia Wanjiru wa Maura. Na tura rilio uhoro wa kurera mwana weika, kana kurera shiana weika, tamutumia kana uri a single lady. Na nito igua maudu marea Lydia agereire, na nito reda wudhi na bere kuigua haria tuatikia. Na Lydia, tuma haria te niwaigua nino watu ka discouraged wako na dukahika no hemu pastor watu kana nake akwira rurimi ni rurihinya so wathiga okay nito hoira na pastor sio muno na giuga ngikiuga riu ngiambiria kuuga ni ngahika to ni anjirire njuge si okay ni kundu no uri ungithikanitha handu pastor aga go point akwira uka I want to talk to you agakuria tumathina turi ogereire ukamwerezera agakuria wameniria athuri niki ukamwira kirage tumire umene athuri kata karugano kau ndaheana riu niguo pastor ucio nitwahoire nake muno akinjira ndikano giuguo ringi ndikahika tondu kiugo kia muico gikoragwo na ngai riu kumania na hau niho ndambiririe riu muturire wa kuhoya ni ndahoyaga ni hoyaga muno kuhoya ha ni nduirio ni mahoya tondu kwiginya hindi mwana wakwa aguthitwo ni ritho cukuru akaguthwo ritho ngimutwara Kenyatta ndamutwara Kenyatta ri okay the it ngai akaguo yi nuna wina mwana ngai ndakumagia kuria na mabataro maku muthenia mahingagia ngithie Kenyatta mwana wako agitwikania gukoma Kenyatta ngiuria ngai kaguathia atia to ne utikire no nginya eco operation ritho hindi okari kanini sa kari ukanini eco operation ri do you know atwarirwo private wing kwanza atwarirwo private wing atoro private wing ri ni ngiuria ngai mbeca icio ni ngurutaku riu ndi tondu ndathiaga kurora mwana kiroko na hwaini kiroko na hwaini ndagitari umwe ni anyonaga muno ngiambata akanyona ngiambata ngicoka o hindi ciothe riu ni andugamiria akinjuria kandi ndagitari ku ngimwira ni ndiri ndagitari guku ni mwana waku ukomete guku akinjuria mwana waku hau riu kumania na hau nitwaiguanire nake muno ndagitari ucio ni atumirwo ni ngai ndiui ona ndingikwira riu tondu ni anjuririe uhoro na agithia akiona mwana mbiru iria yari kuu yothe ni ndagitari ucio warihire ndagitari ucio akirire bili yothe na kumania na hau ni ndiamonire ringi
diamoni alikria biliote na tukiuma thibitari na tugithie na rithori kiagira na riki no mwanani akirire masisi around 1 year no rithoni riagirie na rikiagira na rikiagira piu torona twathie ginya clinic ri ne huragira thimu akajuria mwana hana atia na after mwana kuhona ritho diamoni tutiaririe ringi tukumane na hututire twaria ringi riu ni hau ni hongu gatiriri mundu wothe single ready ngai ni amitagi mafataro make ukihoya ngai muno ri ngai ni ukaga na gakuiguira tha na kamiti mafataro maku mothe ungiuga so long as you live a faithful life na dukeyanage wihohoe ngai fio na ngai tu ni egukuiguira tha ugwo ri wajiro urere ndi kuhika haha gikora he mundu ndamundu wajiro ni vacante available itigwo nitukuheana na namba ndugai ukego kibuthumbura makiri eh matondu mathina maria mundu agaire munde kota kongererwo mangi ndi na wira wa ma Lydia ni mutumia mukithire kuna strong ake gwenere ndi ni mutumia mohoi eh tondu kurera mwana ugakinyia form 1 weika tika uduka hudu kurera mwana agukora taru mwana wakwa e form 1 she is in a boarding school wakoro no rari ha school fees no rahe ciana icio irio no reka maundu mothe tika uduka hudu it needs the hand of god ruta wiro uri ungiruta taru nie nyendagia sai na keki na sai ucio na keki ni nyona ikihe faida njega muno ni hoteli uri nayo ti hoteli no handu farafarainu Nisho nisho siri ha school fees. Nisho nisho siri ha school fees. Nisho si mitagi maudu makwa. Okay, danade kuwa makabuni, gade kuwa mahoteli, gade kuwa okay. But gazi gageri ya ginya kuthi jasi ya naja. Danageri ya ginya kuthi kuwa deko maira mame idi. Ni dadi ite. Doete passport geda kuthi kukuita kwa Saudi. Niku give up na muturire. Niku toni denda kwa kira siyana siyakwa. Ni denda siyana. Diadire Saudi ya dadire Khartoum. Gidhi Khartoum. Kithie gikora kumuci uri ndathire wari na ciana ithathatu ciana ithathatu wiro ri ndarutaga ona ni wira nginyo tangihota kuga ndakoma ngituragwo ni mahindi ndiu no ndakinyire ku niguo ndetikire ngai ni aigua mundu ndakinyire ku ngiuria ngai ndatiga ciana ciakwa igire Kenya njukendere ithathatu ciene ngiuria kai ngai we ko tari ngai wa haki ndiu no ndaikarire gikigire gicoka Kenya hapo ndipo nilikuja na idea ya kuuza chai na keki ni wari hagore ndao kidare hago 20,000 no dia kinyirire gukinya musara to ndaumire kuna 3 weeks niki gatumire ni niku niku ndari gwa tire igitira ti ciana cia kwaigire okay mwire ture wa ndware tire agent ri na ni uru muno agent kuhingisaga ndu ni ndamuretio horo wa mucio cio akarega kunjira tondu koro ni anjirite kwina ciana ithathatu ri koro ni anjirite wiro ri wothe guru kuruta murito uguo ri ndingiathiete akwirite atia ndaji ndidage muri mucio cio hana atia kanjira ni muci mwega ndure na maundu maingi uguo na ni tondu wa thina uri ndari naguo ri ndingiaregire guthi ni turona iritu ingi iritu ingi thini wa Kenya ri ni marathi muno mafururi manaja Saudi suji Dubai suji ko na maracoka maingi ni marekagiriria na turugano tutari tuwega muno na magateswo muno bado no nyende tushendere light guthiaga atia ku okay ku ri ni igen courage mundu ri no na hari ri kirathimu gya kuno koroki hau ri to nginya ti uthima bururi mana jorathimu taru he friend yakwa athire agikara 5 years akiga besa sio the fegi aigagiro ni sister yake after gukare sister yake amgurira ti athikuruta besa sio the akonwo so okiri agikora ndari ona siringi nginya fe yaku muinukia kwao na ni aruta miaka igana miaka 5 nona haya he ugibadu a friend of mine athira kiruta mieri kadha brother yake akiria bia ciake ciothe so aso kire ayuka githi kwande kuira kirafu nona ndu jari jisi sio ni sio nikijuga gatiriri kirathi mugia ku ki hario ri nduge ciria tiwa taru ni koro ni doyi ni ngedia sayo uheage besi sio uheaga ri ono koro ni ni ono koro magana matatu muthenya ri ni bia njega nitiguo koro ni doyi ri ndingiathiete togo ri aire tumeyumiririe wiro cure igwe ni uraruta ri wikire hinya no urute na inyu agent murakihenereria ndu magagithie magacoka guthie gutesagirwo umenye ucio ni your sister no ka Kenya ri agakorwo your friend gukira uri urakuheire mbeca nyingi na mutiweini uguo ngai akiri umwega ni tondu ni agucokire gukuruta kuu na ugioka na ukiambiriria kwendia cai naguo wiro uri urutaga na ugakinya hau ukinyite ciana ni urere ifio riu tuguthiga na mbere ukini courage mutumia mm. nigetha
ucho wina shiana single mother nigena hote kurera na atige gukua Ni gie encourage tu single mother atige gukua ngoro eyumiririe fio agikoro ni redia ni nderete mwana agakinya form 1 ni nderete a second born akinya class 7 ingikurehera ciana icio cia kwa handu ngitikia ni ciana ciakwa na ndirio kaire tukanini thaici ni ingiuma hahathi na ndumuga ndi college na maundu mau mothe ri ni kwiyumiriria na kwa kuhe stress na gutigira ngai maundu tondu no na mwiri tu ni agia mwana umwe agakura ni kumaka na ku give up na kwa kuitikira nona ni ndagire ciana igiri kwanza ndi gwitu na kunyararo kuria ndanyaririrwo na kukirirwo na kiri ngitikira ngihuria ngiuka Nairobi ngiambia guthukuma nona ingiuma nginya haja ndungiuga ni ndi mwana ni kuitikira no kenu gatigira ngai maundu wokira na kwenda owo tarie taru ni nguhuri ni uhurire thimu kiroko ndakura no nginya nyambe hingure wira tiguo na njukirire tha inyanya ndahagira sai thake ndananu thu sai ukoragwo wi muhiu thainyanya cio tuku thake ndananu thu sai ukoragwo wi muhiu hari ni magiragia sai ni magiragia thai 10 nginya hau thai 10 na ndagika 10 na ndagika 20 ni undu wa curfew curfew ithe ndithia bagia thake thai 10 nginya hau kindu thai ngarugira sai nyumba thai 10 ya kinyari thai 10 na 20 ngakorwo nginyete hau ni sai na ke nyandagia sai na ke kirege ngakorwo handu stage ikando kario bagi andu etogo mwisho plaza hau ni honyandagia sai ngendia sai keki na ringi ngarugira andu matumbi na toast uguo na ndinjukiria kiroko thake ndaruga ndahinga kindu thainya thaithano ndeharirya na ndakinya hatha mugwanja No, kio kio gyo thege ka ndeithia. Kio kio gyo thege ka ndeithia. Kio thege kokoro kio na besha chika mshia kuhia mshia. Luha unuho every single ready. To ginya weterere mudu wa kutaithia. To dogo tire kedo kioru tako full kuheo mudu ni empty promises. Iso nisio siura kaka mudu ugoro. Taru mudu nwa guno uge dogo na mudu. Ako promise. Akure ni gako igira weira. Akure ni gako tuara hana. Akure ni gako gulida kina. Aso kia gwe koguo. You will end up na ku give up. Na gukua ngoro ru makiria muri urakwite ngoro ikana ona kuhenie eh uri na mwana wake riri wikore ni wagia waga tatu wa maheni ni maci eh na riu hau ni honguga atiriri handu hokinye hau ri ni again courage every single ready taru ni tha mosi yako ndaguriri 700 imwe gura yake ri 700 ona gure imwe keki thiwoe hau nja keki moyu masiringi na itekabuni gura ithatu abiriria nacio ndabiriria na keki ithano ndabire muthenya ambe ndarugire sairi kwa sadirikanaga muthenya ambere haria ndagurire iria mwanake ucio aheire iria rita ithatu akijenia ndigukwenderia ngukuhe uthi ukarisk nario akiheire iria rita ithatu akinjira thini risk nario ni ndathiete ngagura keki ithano keki imwe ni ciringi naite ona ndagura keki ithano riu icio nicio ndambirire nacio muthenya ucio umuthi ngura keki 20 Nani we muthenya ucio kwa sa ndedirie muthenya ucio na ngendia ngiri kugu ndai na faida ya kindu 300 muthenya wa mbere riu kumania na hau ri ngendia ke ngaruta wira wa sai muthenya wake ri ngendia rita o ithatu muthenya wa gatatu ngendia rita ithatu ngathi uguo ngendia rita inya ngendia rita ithano cia iria ngendia mugwanja riu ni nyendagia nginya keki 20 na menye keki cio 20 ri ndira kwira horo wake keki cia ciringi ithano ndira manisho horo wa keki cikoragwo ho cia gutinangio ezin moja utauza piece 20 moja omwe kwa dia ciringi 20 wende tie keki 10 ri wina gafaida kega nona real business wende tie keki 10 ni gukuhe gafaida kega we gafaida kangituma ciana cia kwirie tumatumbikiroko na inywe kajuisi tagaka nona utekugio ni mundu tondu nikio hau niho nguga atiriri utekuthikuheo promises ni mundu akurage ngoro ri ni kaba wabiririka wira takau nyo ni no encourage mundu ni ona koro ni ngai no andeithia to ni hoya ngai muno akana andeithia ona ingikana hika ni ngateithia single mothers muno ni aciari ri aciari aya ri ungimateithia atia kurora na kumuruta ciana ici ciao hiri teno kuri na mogwati ta maya na ciana icio bado no uciire no utare kairitu kanini akari hindi kari mirogo ni karageithio ni muthuri wene to muri wa ikorira na muthuri ono no to ikinyo muthuri no ndugira mwana waku mamwa ite wao no ni karero wi muthaka wi muraihu wega wi na njuri njega ungigatara atia gatige kora mutego-ini ta uria wekorire Okay wa mbere mwana ni ngai uroraga gutire mundu ngihota kwirorera mwana tondu taru nini nyuma nyumba thaa 10 gatinda bara ndiwe mwana wakwa atinda ku ndiwe uria areka wa mbere ni kuhoya muno ukahoera mwana muno na ukamu waikaraga ukimwaragiria muno
ukaririria mwana ucio muno taru ni ndina mwana wa muiritu muiritu ucio wi form 1 ni muiritu munene ni muraiku ginya kungira niwe ni ndimutaraga muno ngamu na ngamikyo ndamu kipu bise ngamwira utahirire mai tangigima uhure nguo uthambindo ukarora kona tiriri maundu mau mothe ri mwana ucio ndukona time nyingi ya guthinanja ngacoka ngacokeria ngai ngatho muno ni kuhekana katari maundu maingi tondu muiritu wakwa tindaga nyumba ona kuma ngitini no umutumire bashokeria gaigatho muno nikyo ndego wa mbere ni mahoya muno koguo ri igi encourage sigo ladies watiga mwana ri muhe mukipu bise ona ko ni homework ukamuhe wira ukamwira ngoro iri kitie wiro ukamenya atiriri mathaa mau mothe mathaa maria manini ri ni megukorwo ya indo nona uguo niguo na tuturi tutotonini ni no nyende kumwa encourage muno taru ni ndagire mwana ndi munini muno ndagire mwana ndi muiritu munini ndi 17 years old ona ko ndahotire kurera mwana wakwa igi encourage mundu agerie kwikinya ne hot emenye ni hi ni haritu ho tondu nona mwana ucio ndari na mecia tau ni ndi ari na meciria ma kumenya uria ndireka tiguo ho ni haritu no he na iritu mangimenya uria airitu athiku ici ni acanuku muno ukona mwana ena form 1 ni oyi nginya cooperate thimu ena thimu e WhatsApp e ki gutire maundu atoyi nginya 6 koguo airitu athiku ici ni acanuku muno riu no ndimere tu mundu agerie tu gwikinya na agerie guikara muturire mwega na agerie guikara muturire ungikenia ngai ndakanagere mathina maria tugeraga to ni hoyagira mwana wakwa muno ni ndakanagerere mathina maria ndanagerera ngimurera tomereria muiritu murigo kurutanda kana wanaruta na ni araigwa na no ekore ringi akiruta mwana ucio umwire uri angika nigetha arugame eterere mwana ucio kure na akagia na hinya thutha wa kugia mwana ucio okay thaici nä njå hena mwä ritu wä na nda thaici as we are talking hena mwä ritu å reka mathabu å rä a kå mä ruta no niä no nyende kå må mä rä ria må no niä ndä tarä ndia ndä na ciana igä rä na nä hotete kå rera ciana icio cierä na rä ngä nokorwo ingä anakua ngai akangä tä ra nä å ndå wa ciana icio rĩngĩ no kũ ingĩa nona thĩna nona å tukå ũcio njå kagĩra na kumĩra bara kå nyumagĩra na nyumagĩra ndĩ ika rĩngĩ no kũ ingĩa nona thĩna ngai akangitĩra aririkana hena mwana å njetereire nona koguo mwana nĩ atũmaga må ndå ngai aprovide maå ndå maingĩ må no ũguo niä ingĩ encourage mũ irĩtu wĩ na nda thaa ici ndakagerie kå mä ruta ndakagerie niä ndagĩire mwana wa mbere ngĩ gĩa wa kerĩ na ngĩ andå gwitå må ciĩ må no ndä last born na niä ngoo ndä mwende må no koguo må ndå ndakagerie kå ruta mwana atä kuona ta kå menwo niä ndagä a mwana my dad nä kå honoka honokire ndagä a mwana my dad agä tiga njohi ndå ä mwana å cio å kuä te nå nokorwo mwana å cio å kuä te nä we president wa rå cio nokorwo nä we må ini nokorwo nä we må hunjia nokorwo nä aka encourage ngoro nyingä må no tondå tarä u korwo niä maimam nä andutire rä ndingä rä hangä encourage må ndå tiguo koguo rä ingä mw encourage ndakagerie kå ruta aikare tu na ndeyo na ngai nä ekå må teithia na nä ekå må hotithia maå ndå-inä mothe gå tirä å ndå å remaga ngai gå tirä å ndå å rwanarema ngai athuri arä a mathiaga makä gä aga ciana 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 nä ta kwa haha nä agä ire na må irä tu ena mwana å cio nä agä a mwana nake å cio nginya twona tå nini tå randa tondå rä u nä kä o kä ragä tå ma må ndå one ndagä gä a mwana na må ndå ona tagä tuä ka responsible nä ngå mä flash å ngä mera thä na må ingä å koragwo rä å cio å karora å kona atä rä rä wagä a ndana må ndå agacoka agakå rega nona rä tondå må tirä hä ndä må ngä koma na må ndå kana må ikaranie na må ndå må tendanä te ä tiguo rä u thä na å kaga rä rä wamwira nä å ragä ire nda mwana amenaguo tu enda no mwana ä kuma na gå kå nja akoragwo å rä a wa andå othe gå tirä hä ndä onawe ona okorwo ndå rä mwana kana niä ndirä mwana ndå ngä kora kana gakä gwa hahathi å gatige kana kau no å gå koya na å gateithie wakoragega kau tu no å gå kahe irio mwana amenaguo tu enda nawe athuri acio mateaga ciana mamenye cira wa må ndå å koragwo moko-inä ma ngai ndukanaherithie må ndå nä kabatu å må heage gä a kå rä a ona waga kå menya maå ndå maya mangä å rä a reka rä må heage tu gä a kå rä a tondå nokorwo rä ngä nä må thuri wene nä wagä thire å guo nä mwamecire å kä gä a mwana ndå ä kä må hikia må tumia wa kerä ndå ä gä ka atä a koguo wagä rä irwo nä kå menya mwana å cio ararä a kä mwana å cio aranyua kä mwana å cio areka atä a nä guo tu gå tige kå herithia atumia makoragwo na gå kå njamareraga ciana nyingä marä a ika å horo nä wa gå kinyä ra na ndå mä rä ri nä ya gå kinyä ra na habari rä o hä o ya kwamba wona wagä a mwana wä må ndå rå me wathi na hau wekora wä na kana wekora må irä tu å rä a uma ndå gå nake wä na mwana ndå reharä rä irie nginya kå må hikia ndå mä rä ri nä yo ä no take responsibility reke mwana arä e nanyu nä tondå mwana nä innocent å rere mwana nä tondå hena kä rathimo na nä harä cas nä tondå rä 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 a wakä neglect mwana waku rä nä weciria no å kä rathimo nä ngai habari rä o hiå nawe må irä tu wä kinye biå
ona rewo agikorwo ni ure ni uraje dorera wi cukuru ni urathoma wikinye muno kuri hinda ria maundu mothe hinda ri ni gukorwo wi mwana urathoma reke kinyiririe hinda ri ria riagirire nigetha nawe ugagituma mi mamirete kawega wi mutumi muiretu uragitika ngai akweke wega na kurathime ri tukukirikiriria ugetuhe contact nigetha muthikiriria ugende kwaranirira nawe okay namba yako ya thimu ni 0723 383 466. Yes, nitoa kinya kurekereria. Ni waya contact shia Lydia na ni wake iwa rugano rwa Lydia a single mother na maudu maria agereye na ni ashoka agutara na kumereria we single mother dina mana ni jiwethekete ati ni warathi monisho ya muthenyo wa umuthi ngai agweke wega ni wega ni gukinyania na ithu hawa kinyania na ithu gutwarana na gatho nyingi hariwe ona ninge hariwe woyaga thimu ciria tukunengagira indo gatute ugateithia mugeni uria twakurehera na njira ino ingi ino kana iria ingi we woyaga thimu ukatuika wa kuhura ni tondu wa product kana mugunda turendia kana kindu giothe turendia thiini wa channel itu ngai aturia kurathime ni tukinya mwico ngai akwike wega ni tukwendete na hindi ingi ni tugakena tuonana. Bye, God bless you. Amen.